wega muno mwiroreri haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera inoro rucine ne twatiriha gicunje kiu kiumaho gia kumuramura magatheti twina Benjamin Wangari magatheti mange ni muthenya rucio Ngai witu atukinyeria riu twingire gicunje kingi kinoro rucine kia umemerekia murihere tukiaria uhoro wa kothi cia ugendi na mikawa ndeto iria wakang'ethe atangiaria citherane wega mwiroreri utekuria kiuria ona kana gutuma maoni maku kuri namba ya SMS 2248 na mundu na yakawa ruto Joshua Mwangi wa Githinji na wa mihuthire ona akakuheana mawoni kana kuria kiuria undu ngingi ndeto cia ugendi na mikawa Kamau ndangiaria atari na mundu uhigireire thiini wa githomo giki urutani uyu kwa miaka mingi ndiraria uhoro wa CEO wa thukuru ya Air Travel and Related Studies iria ikoragwo mwena wa Karen na tionge na muthuri ogwetwo Charles Gakuo uria ukoretwo mwarimu kwa ihinda ria makiria ma miaka 30 gwetaha kana hathini wa bururi wa Kenya waigwa gutire hado Charles Gakuo atoi gwetaha kana hathini wa East Africa waigwa gutire hado Charles Gakuo atoi gwetaha kana ha rugongo rwa rũĩ rwa Limpopo waigwa gutire hado Charles Gakuo atoi gwetaha kana ha kianda wa Sahara waigwa hatire hado gwetaha kana hathini wa Africa umenye guti hado Charles Gakuo atoi gwetaha kana hathini wa thi na Charles Gakuo ni ahoi. Good morning. Happy New Year. Happy New Year. What a good way to start the year. Good to see you. Kawale tu agai. Acha. Ni wotho mitheti. No gwotho mithagia. Tondu twautawira muingi nawe miaka mingi. Twina Kamau hindi ya mbere ri. Agana ina miaka 28 githomo-ini giki kiundu matu riu tutitaruda miaka 34 kumana je guthomithia neguo kinya ngahororoka no turaite kare uri by the ndacokire kumenya hindo ndirari rutha to ni ndathia ngaga kundu uguo ri we ukire mundu wikaine muno ginya mikawa-ini no minene kambuni-ini cio gendi hendi ndari airport wakinya nitukuonaga na Charles Gakuo hau no ndatekiria atiri ngumo ndaigana mwene airport ciothe cia thiini wa thi ugwete mikawa yothe ya thiini wa kwaje no minene ya mbeca nyingi 5 star Kempinski icio ciothe Serena icio ciothe uthie Mombasa uthie ku uikaine ni wira uria ndanarutira andu a Kenya na ni wira mutheru wira ukwe uroneka na ndirakena naguo tondu ndiraumagarite ndikuga ni kuri ndirakirirwo ngugeithie tuonana na wacoka na ndirakorire andu makui na andu uthomithetie niguo guthiaga haya niguo Kamau urarikinya gwitu mucii rumuru ndahitokire rumuru waruka haria hanjebi hau uguo haitu hau maruma network he githaka ke hau ndirakinyiraga ndikwaria muno tigora njuria ni kangirie mucina hau ndina kiria nacio otherwise ukopoa wega muno thigukuru mwaria wega ndari South Africa ngerero no iroka Kamau maundu maingi uni mwaka mweru tugia atiriri andu mathome KCSE ni roimire Kamau na ima KCSE ri kuri marakigire na grade oira maragire kuri marathi university kuri mataguthi university ala mathi university ni 25% ala mateguthie ri ni 75% TVET teno yakwa ya Air Travel and Related Study Center neo mark where I are 75%. Neguo. Aria magire kiria magire iyo ni history. That is history Kamau. Na tire grade yetagwo kugwa. Whatever you got iyo niyo yaku. Iyo niyo yaku na gutire kurira ungiurira. Wa guthoma gwikuo ongerere mathomo ona no ugie degree umete grade iria ureciria ithi. Ukiwambatite uguo. Neguo. Kamau. Riu karibu sana na ndona ni wagiuka na indo ci haha ciayura methe no itu na nindo njaga tondu ni cia gutambura thukuru wa Air Travel and Related Studies Center nundu wa urutani wanyu mwega gwenda twanjia na icio cia gukuhereria nyitira wega kamera yone na ni thome nyone ni kira igeno ni ya mwaka wa 2024 Ayata Ayata ni kugatia
Ayata nĩ kĩama kĩa ndege ciothe cia Kenya cia thĩinĩ wa thĩ kana nĩ Kenya Airways kana nĩ Emirates kana nĩ Qatar aya Kamau nĩo matũheaga igerio nĩo mathondekaga igerio makamaki igerio makaheana diploma Ayata mũciĩ wa Montreal kũrĩa Canada rĩu igerio ciothe cia Kenya na thĩinĩ wa thĩ ciumaga gũkũ atĩ waheo diploma ĩyo Kamau kana ũrĩ America kana ũrĩ Switzerland anywhere in the world nĩ oĩkaine tondũ kĩama kĩa ndege ciothe cia thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo kĩheanaga ngerenwa tareke nyone ya saino no tondũ ngonete tarĩ Jimmy Gĩkunju no ndakora ĩcainĩtwo nĩ Willie Walsh Director General and CEO Ayata we ndĩmũgeithĩtie na mwaka ũguo ũcio ndũgĩtwethera mawĩra gũkũ kwa ndege ũcio nĩwe mwene ũcio nĩwe chair na Director General wa kĩama kĩa Ayata ikara harĩa Montreal Canada ucio ngeretwo Stephanie Siorfi Director Ayata Training yes congratulations brother eyo genayo ruhonge rwa training mwena wa Ayata nĩ ucio wĩtagwo Sophie eyo nĩ recognition ya kuonania we are fully registered ni Ayata neguo koguo kigeranio kiria ngwe mũkũnjĩkithia Doka ya Travel Related Studies Center nige kuhotithia ndute wira wa ndege kundu guothe thĩinĩ wa kana ni cabin crew ametagwo air hostess kana ametagwo flight attendant kana ni tour guide kana ni alemeka travel and tourism kana ni air cargo othe kana ni andu akuruga kana ni andu a kumanage mikawa kĩama kĩa International Air Transport Association hamwe na gĩtagwo ICM nĩkuo igerio cito ciumaga kĩu nĩ kĩama kĩratambũrĩkana thĩinĩ wa thĩ gwĩkĩte kĩgeranio gĩkĩ wekĩra Kamau rĩu reka kĩgerio gĩkĩ Kenya ũngĩ South Africa ũngĩ Japan mara kĩgerio kĩu the same week kana ũrĩa arĩ America kana arĩ Minnesota kũrĩa guothe arĩ igerio ici cieko na nĩ ciekagwo na laptop ni computer twĩkithagia nacio kĩgerio kĩu ũrĩa ũrekithia gũkũ arĩ everywhere diploma ĩrĩa yumaga arĩa mahĩtũka nĩ 98% pass mark nĩ yoĩkaine thĩinĩ wothe wa thĩ haya ĩyo ĩngĩ nayo nĩgetha tũcione ngeranio ciothe na ngakwĩra congratulations thank you Air Travel and Related Study Center cukuru wakwa no cukuru ũrĩa noguo ũkoragwo ũrĩ Premier Circle member nĩ kuga atĩ ndũrĩ among the top 10 macukuru marĩa makoragwo ya 3000 macukuru marĩa mothe ma thĩinĩ wa thĩ marĩa approved nĩ Ayata no nĩ nditũ reke ndĩmĩige thĩ nditũhire nĩgakama nditũ congratulations atĩ nĩ kuga macukuru mothe only Air Travel and Related Study Center Africa ngima na Middle East nĩ member wa Premier Circle ngerenwa kama ndajirie gũkorwo ndĩna kuma the year 2008 this is the 17th year ndĩna ngerenwa ĩno mwaka wa 2008 17 years now na gũtirĩ cukuru ũngĩ Africa na Middle East ũraheo ngerenwa ĩrĩkũ ĩyo Air Travel and Related Study Center nĩguo thukuru wa mbere thĩinĩ wa Africa na Middle East kũheo ngerenwa ĩyo gũtirĩ wakorwo na ũngĩ nĩguo njokaga hatĩte macukuru hatĩte all these recognitions ciothe hamwe ĩno thomera rĩu ĩno nĩyo njerũ the newest ĩno nĩ ya mwaka ũcio ũrathire mweri wa 10 ĩno rĩ Kamau tũreciria atĩrĩrĩ ciana citũ ciarĩkia wĩra ciarĩkia gũthoma igũthiĩ kũu tugithiĩ kũrĩ Ministry of Labour kũrĩ department of National Employment Authority tugituĩka registered under sister company etagwo Aviation Solutions Limited Aviation and Hospitality Solutions Limited at ciana icio ciarĩkia wĩra ciarĩkia gũthoma gwitũ twĩna direct route ya kũmethera wĩra thĩinĩ wa nja ya bũrũri kana nĩ Saudi Arabia kana nĩ Japan kana nĩ America kana nĩ Europe kana nĩ Dubai kana nĩ Qatar you cannot kuga atĩ nĩwethera ciana ciaku wĩra ũtarĩ registered ni Ministry ya Labour under the National Employment Authority hau wakiona haraihu mũno ũgathiĩ atĩ mwana waku arĩkia cukuru wakwa arĩkia cukuru direct agathiĩ wĩra mawĩra mekuo maingĩ mũno kama no mũtaratara tũtirĩ andũ aingĩ maũndũ ma gũkunga this is skilled labor chef marĩkia magathiĩ nja
nini drama twara. Good. Hotel managers marekia, tour guide marekia, andwa air cargo marekia, andwa mikawaini marekia, cabin crew marekia, nini drama twara aja. Makone mawe. Au ne kuona haraihu, mati gothene karenge. I come na international qualification ni kama diploma ri. Ya yata kana yaku ma SCM ri. No ginya mautawera Kenya. Asha. Ndeciria out of the country. Kwaja hane hega muno tondu we ni wewe kure-ine ile. Nini detre na nuramenya mwana uria marenda mundu hana ati. Ndina puru yakwa. Koguo kineana kama uni uramenya wakangethe ndari mehemehe ni mundu uthi gutaira wega. Ndagakwaguca. Narangi uria. No uria wa mbeca uyu. Ino nayo. Ni watuika member wa gutwaraga andu jaya ya mabũrũri ri. No ginya we register na kindu tari sako. Ya aria matwaraga andu. Kiama kiu niko gitagwo Association of Skilled Migrant Agencies of Kenya. Good. Maikaga na gathina mena kuria nja. Niki magikire kumate. Ti uria twiguaga ati anga mwire twitu ni arekire ati anga ni kurathire ati riu hena kiama. Exactly. No ashikere makuru bakemenya ati Air Travel and Related Study Center era mashugurikira to maera mabũrũri wa Kenya ona mathi marikia nimekota uthieja in an official manner. Thank you muno. Congratulations. Kana maundu mega muno na maundu meru mwaka mweru 2025. Thank you. Riu no ndwa mundu toy shukuru wa Air Travel Related Studies twire thukuru eno iko tugukate akuo tugukorao nigetha riu tucagure kothiria tuguka guthoma twanjie na iko thukuru eno tondu amwe tutwigua Karen tarengi kuno thie magoro ma kare iratu thukuru wakwa wa Air Travel and Related Study Center ohana migeka kama udire mundu wakwa eno ya study ndire wakwega 33 years maundu ma travel na tourism igwo kiuga hati ndari Serengeti, Lake Manyara, Ngorongoro, Masai Mara, kuguo the waguka wako. Akiri watulire ha neguka wanyo. Ndari yata kuguo the. Ndari kia form 6 ede ori. Getuika I qualified. You were form 6. They were form 6. Tamunene wito wa moyo. Very nice. Ndari kia ri. I qualified with Wikalo University. No giuga I want to be like my grandfather. Bomidie adu. Ali tour guide. De matware de muonia otoga wa Kenya tourism ni urathire Kenya Utalii College koguo ndarikia shukuru for the last 33 years Kamau I have not done anything else no guthomithia ciana maundu ma ugendi maundu ma mukawa na maundu mangĩ koguo Air Travel and Related Study Center Karen Rhino Park Road twekaga atiri Kamau ukiuma town iko number 111 ya guthie Ngong'u ukarekio haria Karen Shopping Center kuma Karen Shopping Center na shuttle itu kuma hau there's a 3.5 kilometers ya kurehe shukuru free of charge neguo gakuo ndari wira ogi ari aruta kumari tiga guthomithia ciana maundu ma travel na tourism maundu ma hospitality shukuru wa gakuo no wathomithagia no thomithagia shukuru wa gakuo ni oikaine uguo ndakwira ni ukihurira thimu kama gunja gitondu kiri kirathi herera bako aruka na heane namba yako ya thimu ni 0721 380 590 na no hore thimu uja tondu kirathi ni thomithagia nukora Faith Jerry namba yake ya thimu ni 0722 66 99 61 na dithomithagio ndo kwaga arimu thomithagio tondu I still believe kama I have something to offer neguo good dina pool ya knowledge njega ndore urariganirwo I can give the next generation wena ogethengio muno arimu akuma hana atia Charles all qualified all the mathiete through etagwo KTT etagwo Kenya School of TVET niguo mathomithio guthomithia makina knowledge ya hotel management, food production, tour guiding, travel and tourism, air cargo, no magethomithio uria ithomithagio. So that they are very well qualified. Good. Nikiona gati tu na 96% pass mark hari IATA exams. Na tore gold status ya ICM. ICM ni another examination body ikoragwo ikiuma UK. So we are fully competent. Dukorole number 1 in Africa and the Middle East. Na kama uniwene heanaga I guarantee industrial attachment. Ugo ni kugate. Ni kugate riri. Kodisha kwa shirosha miaka iri. 2 years. All the courses 2 years. 1.5 wikirathi. 6 months
ngagutwara mukawa kureka kothi ya mukawa ngagutwara ndege-ini kureka kothi ya ndege ngagutwara kuri tour company ngagutwara attachment area guarantee for the last 23 years. Neguo, thank you. Haya, riu ri nigetha tuke hari kothi ri iria ciegukoya travel related studies Karen. No wakorwo waturirikania ati kigeranio gia form 4 ni kiroimire ya KCSE. Na ni turakionio ria kuragithire turonire 25% ya ciana niyo meguthi university. 75% meguka air travel related studies Karen. Kabisa. No ni ndenda utana ndariria kothi ria mwena cio ri tanjira bata wa kothi ni uriku tondu he muciari urogwa ekugurira mwana wake nduthi na kibico njiraga kutwarithia nduthi ti kothi he muciari uraigua mwana ne aramu disappointire arigwa we urageire grade iriku ino bata wa kothi ni ki Charles Gakuo? Kothi ni lifelong. Ntakuhe mundu uhai ntakuhe mundu lifeline mtamihomu ahe mundu nduthi ni ukona miaka 5 lifespan no kothi ni miaka na miaka ugutura uriagira no kothi Kamau yendaga mundu uri na passion. Kamau ni njui uhoro utangathaji to ureka ni kaundu ge thiini waku neguo kuma we cukuru uiguaga andu ng'ania na ng'ania makiaria ugacaja muka muno ugathikiriria ugacererwo ni cukuru urenda guthikiriria uria maroiga ndienda guthomithia mundu utari na passion. Aciari matige guthurira ciana ciao kothi iria igwika marehe gwaga ku marunguo makoro maina kioneki kiao makinyanirie kiria marenda. Atiriri Charles Gakuo thomithie mwana primary thomithie secondary na ni ndakiendaga atuike kina ucoke ujire ndegutuika kiu ndendaga utakire mwana waku aya weri you are on your own murataguo kana mwana waku Kamau ona ngigia na ndarenda kuruga na ndarenda gutuika tuwa guiding mwana oige kiria kwenda guthoma kana nie njube how ni hoturi those old days ya traditional Kamau no nginya tuike mwalimu there's nothing wrong with mwalimu no nginya tuike gikire kana kiria ciathirire mind exposure nene kama gukira uria ungiciria umuthi ndetekira mena kothi mena maundu maingi na kothi nyingi moe gukira kiria ugikorwo kimia njuke na mwana uke na mwana Kamau ndimurore gwaririe kana ni ndiroraga grade acha no nginya ko ikita form 4 KCSE yo ne jiganu tondu ariri examiner mwigaga atiriri as long as we na good understanding of the English language oya mwana ucio aikorwo ena passion umuthomithie aikorwo wagire kamboda rukwenda kuruga rungiruga. It is important tumenye ati CBC niguo mwerekera uria turi niguo mwega biu nie njo ya tere na niteketia tirere gotire mundu tari mohoti maingi hetwo ni Ngai e maundu ungihota iheo nyingi kike kingira ma wina kingi uhetwo kiu kingiaga wina kingi uhetwo yes God given yes ulikireria mwana ndanona aigana Kamau mokite gwakwa na aciari yao mam eno neo diploma kana degree iria ndaguthomagira riu we nyita riu eno ndihiraga Wagakuo nduike tour guide nduike chef nduike hotel manager nduike travel and tourism consultant ni kaundu karetho ni muno tondu time ni yathie Kamau na bia ni ciora aya ketuke kothi imwe thutha weri ingi ni ithathatu Kamau ni ithathatu rekenya benyandike na 1 2 3 4 5 6 very good student amegweta ngandika abere ni food production ma chef na ne fye makona bia nyingi kinya ukira hotel manager so hemodo tawa chef gigs au mire goko Nairobi mweki agithie London mwana kĩcio furatiri arabatia ri na ne miaka 3 thutha miaka igana kothi ciako cia miaka igana Kamau miaka iyo na ne ngwiraga ni 45,000 o mweri nguhe gia kuria nguhe gia kunyua na korwo thomete 45,000 shillings a month yani 40 last year maundu ni mahaicite muno Kamau neguo indo ina ni wina ni wonete ni 45,000 per month no aria mari cukuru already
they are not affected. Okay. Na contract ya giri mirongo ina o mweri. Aya amwako maroka nio a 45,000 per month. Na icio nitakuwa ngiri na magana matano. Matano mwana cio ni arite akaria breakfast. Ana ni tukore with the industry ni kindu kihariririe wega akaria chai wa thainya akaria lunch na chai wa thaa 10 na akiria dinner etagwo dinner tisapa neguo akaruga ni kindu kihariririe wa ikarathi ukaria in courses yajagia na gathufu kega then wakeo the main course ukakiria kitabu etagwo dessert ukajia na crackers na wakiria gacai gaku kare kari cappuccino kani latte kani mocha kaigua wega ndathiete handu tukianjio na gathufu ngirora ejo thufu kayo kara kayo there's a cold soup there's a hot soup there's a cold canapé there's a hot canapé ndio hotete rero wabe nywe thufu na keki wabe gangara nagu ore bone kore food production ibya kairi yandike kana andikwo wira mwega chef kidu kiega $1,500 kwa jia out of the country ni besa jaga 180,000 ne besa jaga ici miaka iri call number 2 ni ya hotel management aria mako mari in charge ya all the various departments ya mukawa nio ihoro wa rumu nio ihoro wa reception nio ihoro wa kitchen nio ihoro wa restaurant nio ihoro wa bar nio ihoro wa human resource nio ihoro wa marketing the entire mukawa all there. You know that up to today we still get expatriates marutewera our hotel management at the expense ya aduta Ogoni is a very important area. Hotel mekawa iku mukona mekawa ya kuruta wera America na covid yari kuo kama ado magitiga wera are macukire mari nuthu all over the world nikirona Australia, Japan, Canada, Kenya, South Africa, Europe, America, all the marenda ado a hospitality. Cruise lines, dika don't the medicine ne ku ado giri 10. Mugathi nayo for 3 months kana 6 months. All those opportunities come out. With this dark one qualification theory, we can get them anywhere they want to go in the world. Yeah, good. Call the gatatu ya mwena yo air travel and related studies. Utieno kama we are to a guiding. Kuonia adonya. Mugo daigwa the muthurio uma haha wangari arauga ne hindi aronire muruthi aronire muruthi mugima aronire muruthi mugima andu riu nie twiciana twaturaga guko eri muko kwa nyamu ugathi konagia ageni aku nyamu nyoni miti unduire wa andu a Kenya riu maundu mau mothe mwena mukura cukuru ni mothomithagia riu macio okay mugeni ucio akiuma haha oi horo wa nyamu miti nyoni na utamaduni wa andu a Kenya akoima akenete muno guku ageta angimoke mone uria Kenya gwe guthaka we ambassadors kama afro wa Kenya tour guiders guiding ne atuonaga mena kiria tour guides Land Cruiser Land Cruiser one mundu ci honoru ona nikado kiria muno kuria karunya kama all of them na kuroro wega hii ni andu ahotu ndi turiaga okiria ageni mariaga mikawa-ini the only difference kuria ni wa ukoma tuko turi arore wega kama andu acio ri makota kuhe no nginya hau to nginya mwega to meire kuria gwakwa no to nginya tu guide uyu agikorwa mundu nginya mwihokeku muno tondu grooming ni wonaga grooming ya andu atheru kuiga mathaka bau no nginya niko gwiraga atiriri gwitu Air Travel and Related Study Center ni boarding tutiaga day scholars tondu diploma ndeiganaga kamau mathomithie tabia mathomithie horo wa grooming maundu ma korwo makiguana na andu kuingirana na andu na maundu macio wagweta ma honesty tukatike mundu kuhutagia tunyamu twene tubainokila tuthimu credit card Tony kwa ibisha furuli waku wa Kenya. Haya, namba ya thimu ujiria ni 0721 380 590. Kana ya fidi jeri ogijaga 0722 669961. Tuthie kothi ya kana ya gatano na ya gatandatu. Okay. Kothi ya kana ni ya travel and tourism. Iyo ni riku aria mathondekaga rugendo ruru ageni maroka guthii kwa mabangira ati ageni mariaga thabari tene kama uwe 1 year before kwa mabangira makinya magathie
Samburu mathie na Nyukie mokirego mathie ak kuria Nyeri mathie Nakuru Naivasha marekirie Masai Mara mathie Carnival marie dina Momboke Mainoke uguo mugani ndagota kumenya kuguothe ni gubangirwa bangagirwo na nä å kå yandä na kothi no Kamau wanjie kanyamå kanini onoko nä gwaku kana waka wabici kanini tuwe ageni matiukaga wabici-inä we nä wokorwo na malaptop maku hau na kina wakorwo nä å kä te gwaku gathomithio wega nä å kåhota gå thondekera ageni uri o haria uri rugendo ruu ruothe magagikå rä ha rä u magikinya hä ndä ya gå kinya rä Jomo Kenyatta International Airport makora tour guide amethereire uguo ti handu mugeni wa goka wabici atene nie ndiramũbangeire si mugeni wabici gwaku ena complain tondu okite guka wabici gwaku okite guthii kwaranya nä guo gå thiaga kothi ya gatano rä ni agatano Kamau na ciothe ri ni miaka iri ni miaka iri ngiri 45 wo mweri na ena gya kuria ena mathomo na ikino wa ukoma neguo na horo wa grade ira mundu aragire KCSE nothing as long as you na content ya kothi no problem iyo niyo CBC Kamau umuthi haya tukirikia kothi ya gatano ruti nyarari cikionaga ndege-ini igakuhe gya kuria igakuhe gya kunyua ni ukicio iciragwo cabin crew na to nginya korwo ni airitu ona anake hotel kiria itagwo air hostess no itagwo cabin crew no itagwo flight attendant no miaka na arume matigetigire gwa guthoma kothi iyo 50% air hostess kana cio cabin crew ni male another 50% ni female no mundu akirore urito wake hihi mwana kera akorwo akiritie kilo 72 nderito ko ndangioyo rake muiritu ri ndagakirie kilo 62 mwana ke 72 ndagakirie muire ndagakirie kilo 62 tondu twanda andu makoro mari very swift makaheana service ndege-ini batigota gucenderia ndege ikinye kuria iradi kuria haria iraradi kaladi on time ni wira we mishara ngiri $1,800 ri ukiandikwo kuria ja Kenya ri na no akiradi na kambuni ya kwandikithia andu it is good na yo ni starting wathi uguo uthi ukurite uguo ugatuika flight passer flight passer no call in charge wa cabin services kiria ndege-ini yo yothe they are double haya kothi ya mwisho ya gatandatu air cargo ni kuga didikage merigo kure airport kamu baticoka karaki tikuwa cia airport kawa Ukwana tu airport we cargo everything is computerized kindu giothe mena tai na indo ciao ciothe wira waku ni kubanga ndege ya kinya side mwana wa ndege ni gukua vegetables kindu perishable uyu naguo gukua kina niguo ndege ya kinya it is safe for the ndege itself kuri staff arauta wira kou ndege-ini niguo nyamu iyo igakorwo it is safe everywhere na ndika no air cargo is the next new big deal kuma riria ya cargo kuma even up before even now ya covid cargo ithiete na iguru ihaicite according to statistics negua thegi muno na ninyona kambuni mo cirehaga merigo guku DHL FedEx Atlas Air kuri ndege ciagwo freighters tiri na wero ngi tukuaga andu ni merigo na murigo ina bia nyingi ukira passenger to murigo nduriaga murigo ndu complainaga maundu ta macio food production hotel management tour guiding travel and tourism flight attendant air cargo good student call iria cire kuria air travel and related studies Karen marihine 45 o mweri icio ni mbeca cia gwa gukoma na gya kuria ukahuna uteguthimirwo irio akorwo ni nyama ni kuhumbirirwo ni buffet utayekere urenda haya na ni gwa gukomwo ni gwa gukomwo tajira atiri tukirikia tondu andu ngere meguka guku ni rika riri inini ri umarorete ate umecirete ate moka ku ladies kado men kado no meraga kwaririo all the time every Thursday afternoon kama uri tutaka guest speakers ale mare industry athomithitie ni mwenyewe kana akuma industry makari na ciana icio what is the future of the industry ciana cithu ti njoru kama u cira kwaririo maragiria very little mekwenda makoma keri na intake nathi na mbere kama u January yothe ni intake March ni intake na May
intake muciari uka oria uhana wekinyie Karen uka wiyarie twikare thi nawe yes wena mucere kuma Mwea tugakora wati ugatuika mbia ni uri maganyama ukarehe tugatuika mbia kiria giothe uri hagari uri magari twakona wati baranire tono watu he mbia ici turigura matumbi turigura nguku maundu ta macio hutia na njira nguhe kwa ndagika imwe discipline uria mumiroraga tondu ri ni rika inyinyi rioka rugari uri iguru kama unejwe ni ugaga ati de mobiraru hana uguo hana military ni training yakwa ya kwenda maundu mega tondu discipline ya maundu maya maito ma travel na tourism na hospitality matiri it has negotiable koguo muciari andehera mwana ri andigire mwana thondeke mwana tuke mwana mwega wa kwagirira nake muciari onake mutu uria oka cukuru ri akorwo ena passion ya kindu kirareka atia areka ateithike ndikio ndi hau for 33 years ugo horo Charles Gakuo uturirikani namba ya thimu no njire atiriri kambuni no ya kwandikithia andu mawira ri iri oguko thukuru-ini kambuni ya kwandikithia andu mawira-ini ni implant ya thukuru na njugi horo kuri muciari rimwe ndakaringiriria kothi mwana wake atarenda na hari mwana oke kuri shukuru ya Gakuo Air Travel and Related Study Center aiko passion we nayo thimu yakwa ni 0721 380 590 Charles Gakuo na ikode kirathi ni ukora ni kothi maku ni kuoni Madam Faith Jerry na baya yake thimu ni 0722 66 9961 yakwa ni 0721 380 590 ya Madam Faith ni 0722 66 9961 negwa kama ujitaga kaigi tukaria na ciana citu kabisa matuike andu a tourism ni weratigia mundu mamikawa no gendi ciana neigo kana na ndokena muno na usiniangushe ndigekugeithia usiniangushe bro miaka 33 ri ndigekugeithia kama thank you very much God bless you God bless Raw Media Services amen ona yorathimirwo ho Charles Gakuo CEO ya Travel Related Studies makorago Karen kothini wa Chigwa ni kundu kwega gwa guthomera thutha wa ndagika nini tukorona Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri mubunge wa Laikipia East na mutongoria wa kiama gia TSP tukiaria ndeto cia oteti ni ndona mwetereire muno kuigua Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ena ndumiriri iriku mwaka mweru amune turaigua ati mweri uyu ni kuroka tsunami ya kiama gia oteti goko kirima-ini ndugathi haraihu